Nidakugeithia murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Ma na Mwathani Ogocwo kahinda kangi kega ona kamweke Ngai atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Hinya wa mahinda urutani ucio niguo twi naguo kiumia giki tukirora uria Ngai ahuthagira uria tuhuthagira mahinda maitu na maundu maria twikaga na mieke iria atuheaga nigetha atwambararie. Ni kuri njira nyingi muno Ngai akoragwo akihuthira kwambararia ciana ciake na kahinda gaka turarora uria Ngai ahuthagira uria tumanejaga time itu na maundu maria twikaga nigetha atwike wa gutwambararia thiini wa miturire. Ni tuonete maundu maingi muno ira ni turonire ati ihenya ti kuri aria tengeri muno bara dewi nago ni aria mari hinya andu aria ogi tio makoragwo na indo muno. Ngai aheanaga kahinda na mweke kuri andu othe. Liu difference ikoragwo iriri we ni ura recognize kahinda gaku ni ura take time ya kahinda karia Ngai akuhete ni uhuthagira mahinda maku wega. In other words kuma gukoma na gukira ri na gukira na gukoma ri time yo mihuthagira ate tondu yo niyo tukoragwo nayo ithuothe. Opportunities Ngai ni aturirikania gutire mundu utaheaga opportunities. Thina ni atiri maita maingi opportunities ukaga ciehubite ta mathina. Riu tuona mathina tukamorera tukamatiga tukariganirwo ati icio nicio opportunity iria Ngai atuhete nigetha twambatirie ngathi wengi nigetha tutware to the next level. Riu kiuria kiraigi kuria ni ukoragwo na maitho ma recognize opportunity iria Ngai akurehagira. Ni kuri andu matari recognize opportunity na ni ndrenda twarie horo wa muthenya wa umuthi. Aisraeli matigana ku recognize opportunity kinya gugikinya handu Mwathani Jesu akiririra itura ria Jerusalemu ndio ria capital yao akirira ni ndu wao akiuga ndokire guku nie ndi muru wa Ngai mutigana kumenya. Ni nyingite ciama nyingi gatagati-ini kanyu gutire uigana kunya ni ndi murutite maundu maingi gutire uigana kumenya. Tuthoma ni ibuku ria Luka 19 kuma muraini wa 41 tuthomaga atiriri na riria akuhiriirie itura riu inene ria Jerusalem ariona akirira ni ndu wario. Ino niyo second time ria turona Mwathani akirira aririre ni ndu wa gikuo kia Lazaro riu haha ararira ni ndu wa itura ria Jerusalem akiuga atiri nari korwo umuthi we mwene ni ukumenyete kiria kingikurehere thayo no riu uhoro ucio ni uhithitwo maitho-ini maku. Hindi ni gakinya riria thu ciaku igaka ihumba cia tiri ikurigicerie na ikuhingiririe na miena yothe ni ngagutungumania thi we mwene na ciana ciaku iria iri kuu thiini waku mutigatiga higa ona rimwe riri iguru wa riria ringi tondu nduigana gukurana ihinda riria Ngai okire gugucerera. Mandiko mena kieha kahinda ga gucererwo Ngai agioka gugucerera agiikara gatagati gaku kiringa ciama na moriru agikuruta morutani maingi muno no tondu ngoro yaku ndiari ready maundu macio mothe mari ordinary kiundu gika happen ni ndu wa kawaida ni coincidence niguo tugaga ni munyaka maundu maka happen. Ngai arageria gwika maundu nigetha agie na attention yaku arakurehere opportunity mieke ira turarira royo muthenya wa ira no maitho maku ni mahinge nduigana kumona. Akarira oro wa Jerusalem no wagithirire tondu itura riria acokire riuka rigithukangio iwe muthenya wa umuthi ni opportunity riku Ngai arakurehere na ni ararira ni undu waku tondu nduigana gukuricognize. Ngai agakuhe kahinda takari uratura we no kuina thina we no waste time na gwika maundu maria matari bata nduigana kuricognize visitation yaku nduigana kuricognize ati Ngai ni aragucerera. Kahinda ga gucererwo ni maita maigana Ngai ariraga ni undu waku agucereire but you are not ready. Kiundu gika happen no kamenya giki kiundu ni kia Ngai no getha excuse na ni Ngai uraku invite nigetha akwambararie. Ngai atumire Jesu thiini wa itura ria Jerusalem nigetha arithare kuma kuri ugwati uria wari uke
nigetha ambararie itura riri no matigana kumuona matigana kumwitikira okire kuri andu ake we mwene kiumbe matigana kumwitikira no aria mamwitikirire makeo hinya wa gutuika ciana cia Ngai ni iheo iriku Ngai araheana muthenya wa umuthi no we ndugi recognize tondu ndumenyete kurora mathaa na mieke iria Ngai aheaga ciana ciake. My brother na my sister, Ngai ena mubango wa gukwambararia no ni arakwira no nginya uhingure maitho maku no nginya wambiririe kurora maundu tofauti no nginya ucenjie software yole uroraga maundu tiga kuonaga tu mathina wiurie guoko kwa Ngai thiini wa kiundu gikiri kwiha guoko kwa Ngai thiini wa thina uyu ri kwiha guoko kwa Ngai thiini wa kiundu giki ndirahitukira ri kwiha tondu maita maigi guoko kwa Ngai ni gukaga kuhana mathina nigetha kwambararie guoko kwa Ngai gukaga ta Jesu aciarirwo muharate-ini agakura atari na gitio o hamwe na andu aria angi makamunyarara matekumenya ni Ngai wi gatagati-ini kao ni Ngai uriku wi gatagati gaku na ni uramunyarara ni ha Ngai arakuririra tondu nduigana kuona mweke waku wa gucererwo. Ngai akurathime reke tuhoe. Twagucokeria ngatho ire wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarithia na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na maitho ma kuona mahinda na mĩeke ĩrĩa ũtũrehagĩra. Warĩrĩire itũũra rĩa Jerusalem tondũ rĩtigana kũmenya kahinda gaku ga kũrĩcerera. Nĩ maita maigana wanacerera my brother na my sister na maitwa maya no maũndũ ordinary matigana gũkuona Mwathani. Ningĩ hoya utuhe maitho ma gukuona ningĩ hoya uteteithie kuragia Ngai eha thĩinĩ wa ũndũ ũyũ Ngai eha thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ndĩrahitukĩra na tuonage maitho maku magĩtũrora na moko maku matambũrũkĩtio nigetha ũtuĩke wa gũtwambararia tũteithie ndũkanatũrĩrĩre ũrĩa warĩrĩire Jerusalem. Twagũtena nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wiki itũ nĩ yathira. Ucio ni weekend na nituguthi na mbere nurutani next week. Thengi muno ndo akunyitanira hamwe na nie ndina ngatho na ni thengi ndo akuhe gitio kiu uga comment thengi ndo comment ciaku ni ndiraciona thengi ndo agwitikira gushare message ino ugatuika kirathimo ukanyumiriria no gatuika wa kujikira hinya Ngai akumiririe na gwikira hinya tithia thayo tukona muthenya wa rucio. Asante sana, thank you.